Muthenya umwe tu vuvuangali muthembo wa saruni kugwana kulika kimindie muvuroro wa Ruvingasi muvakaru wa kaunti ya Embu na Kirinyaga na kuraga mundu murumi umwe eriwe utumiri varavara ni marutete mateta mao kuri thirikari kulingana na umarauga mutino usio egoro madhama dha 11 cia kivuaye tigua mbere kuonekana ndarasari ino ya Ruvingasi mutino ende nguve yali roria vingiritire na kulika manjiri ma muvuroyo Kutoa sio timoti na ambere, uteno iragu ira ira mo mwenye wa ira, iragu ira ndoa speed, mdo chana speed ile mo ira ile mwenye namu no, na kula hal na grill ha hago, na gawo tu control speed yake, na gradi ra go koro jerma ine dini, kwa digi haya mo no, adua buna dirikali, netu gana mukono, tuari na dirikali, yota kuteke ra grill ha hago. Yakore to na accident ni njema mo, na yiga tu concern, ni odo the last one. Irale rori na ni rori nene ona ngai ni mwega to bi arori mwana ni arori mwana aro ko go der fano kuma mwana ni uwe kalia ya ni mavesa ni itumi cia wiri biragirira mitino ndarasari no na kimugi aciari gukorwa ite na suma mienari cia kuligiriria mundu kana kindu kulika muvurori kumana na gitumi gike riu makanyiririti thirikari kuvitukira ruvuo rwa guthondeka mavarabara guocetemi na gucokia suma icio iri cirikanite cia gukire mwako muvitukite accident irahanika ni undu wa koneno na tondu bara ni njake korona aria makonainie na ngirio ici cia bara marorage igatuika repair on time ni odo taru accident yo yahanika maporo kire kirio darasaine icio ingi ni igwete itioetwo kwoguo na igwe tukaigua tutirahuthumira kwoguo thirikari iria ikonie wira ucio no igerie gusevu ngari ona sevu mioyo ona ithuathi aria marathiĩ tondũ nĩ handũ tũrakĩrĩra o hĩndĩ o hĩndĩ ũngĩra ruta handarasaini ĩno ũguo ya Rupingasi hatirĩ na ngiriru ona ĩmwe ĩronekana ho ngari ĩyo nangĩũka speed ĩrĩ gwona kana mũndũ wa bodaboda ndangĩhota gũcuĩra ona kana mũndũ ũthiĩte magũrũ ndangĩhota gũcuĩra no ũkohe na mũrebi na ũkĩacuũke ahogo thĩinĩ wa ndaraca ĩno kĩrĩa ndingĩhoya mũno nĩ ngũcarĩnji thirikari ĩgerie gũtũroreria mũno matũta gũtĩkĩra ngiriru thĩinĩ wa barabara ĩno ũguo mũndũ waguo nthĩ aramũkaga kĩra kwena mwĩrĩgĩrĩrwo atĩ nĩ ũgũcoka gwake kĩbwaĩ rakini ti othe matũmagĩra njĩra ĩno macokaga kwa ibwaĩ kumana na gũcunwa mĩoyo yao nĩ ndaraca ĩno rĩu kĩũria kĩnene gĩgĩtigwo na kwĩyũrua nĩ angĩ nĩ rĩ thirikari ĩkamenya mwoyo wa mũndũ nĩ ũrĩ bata nĩguo gũka na gũtethũra kana gũthondeka ndaraca ĩno ĩkorwo ĩna ngiriru iria mũndũ angĩgĩa accident no aivote kũmũrigĩrĩria Bugi TV nĩrĩ ndaracari ya Ruvingasi gatagatĩ ka kaunti ya Embu na Kirinyaga bĩtagwa DN Makenge